yo, that's a boy. Andũ nĩ magĩkoragwo magĩtarĩria Deeper ngwĩraga mũgithi nĩ ũkĩharagĩria ngoro mũno. Rĩu haragĩũkire shabiki ũmwe gwĩtwo Bonnie akauga atĩrĩrĩ, our father when it came to calm down our mind we enjoyed so more. Ino akĩigua mũgithi he ũmwe wakĩmũhutia akĩririkana matukũ ma na hau gabere marĩa makĩhatũkĩte. Nyĩmbo ta ici nĩ ciahoragĩria ithe wao na agakĩhorereka o wega. Na andũ macokeirie Waithaka wa Jane ngatho nĩ mũrũri agĩkoragwo akĩmahe every weekend na weekdays rĩmwe nĩ agĩkoragwo na mũgithi ũrĩa ũkĩmacangamũraga o wega. Hihi wanathiĩ mũgithi wa Waithaka wa Jane, experience yaku nĩ ĩrĩkũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare.